Ngatho cia mwanya muno ni twacokereria o ringi guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu mwe na Njata FM. Ngatho ni nyuothe mutumite ndumiriri na mukanjira ni muratwamukira thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi. Ni ngatho muno ndona mukinjira ni muratwamukira na ni tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na mutarani witu tugicokeria ni ngwenda gukuria uhoro wa haha twathoma tukirigiriria uhoro wigie kura turu tondu tukihinda gia guikia kura ri na ni turakiuga uhoro wa guikia kura ri na ni njigwa gukigwetwo gucuka miti uguo turu no tugie ati tugacuke mbugu kana tugaite mbugu tukiuga tutingiuga uguo na ungithoma thiini wa kirikaniro giki kieru ni ukwiciria uguo riu ereciria tondu kirari uhoro wa kura ni guikio cikagio woni ukoima kuri Ngai kwi mwene nyaga kwi Murungu now kuguo ungiciria na mwiciririo ucio ni ukuona kura are votes niguo no ungiruthiriria kirikaniro kiria gikuru kiria the 1965-1967 edition ni ukuona kiaritie ati mbugu ni guitwo citagwo ruwaini ngwenda uthikiriria wega muno ndi mburu guitwo citagwo ruwaini no woni umaga kuri Jehova uguo ni kuga atiriri no muhaka umenye thiki kirariririo ni kirikaniro kiu gikuru kirikaniro kiu gikuru kiraria uhoro wa mundu mugo agaita mbugu to niwe uitaga ruwaini mundu mugo niwe waitaga mbugu ruwaini na wona aita ruwaini akoria Ngai akimuria baba Kairwe haha aranjuria nyina wa maithari kana gwe kindu atigetie niguo woni ukauma mbugu ni ciaitwo na nie ndiwe ndigitawo ndi mundu mugo nawe Kairwe ndowe muragoria koguo ri nie ndaita mbugu ndi mundu mugo no woni wa kana maituguo ni ari muraciria kada ari muraciria wina Ngai hau niho icio nicio ndeto iria irario horo wa ifuku riu kamoraini kauga 13 ati mbugu ni guitwo citagwo ruwaini woni ukoima kwi Ngai now riu ni tondu kirira kiria ni kirenda kuhurwo no ndu ni urenda kuhurwo thire uhoro wigie mundu mugone na ni njui ciugo ici ndiraria ri 99% ndengejetikia no ni ona ndirenda gwitikio 99% ndirenda muongererega percent kangi kandu ara mataretikio muongerere 99.5 ndirenda gwitikio ni 0.5% ndirenda 1% ni ndinoka kudira na 1% ndoka kuhingura 0.1% niguo yone uria unduire wa Mugikuyu ruthiomi rwa Gikuyu rukite ruhatireirio niguo uria rukite ruhatireirio in fact digi expect mundu ona akorwo agitikania nani niguo no mandirafatara undu ungi mandirafatara majority niguo mefatara Ngai we wiki ndifatara undu ungi kuguo nie ndirafatara majority ona ndirafatara unyende ona ndirafatara umene nie ndirafatara Ngai ucio we iguru nie ndikiru kingi ndirafatara niguo because ni horo ucio ni horo wa ma niguo ndikanona ku ndikiru kingi ndirafatara matu tondu mane Ngai Thank you, na rakanya mbego ro ndumwe Kairwe mundu mugo wa Mugikuyu kano original uria akunuragwo agondu ititwo ni Ngai ndungihituka undu wa mbere Kairwe unyitaga thenge ukamikira njegeke ugathie ndururumo iguru nona kirurumo haria uria gikorwo kihuana ukaruga nayo mai-ini umenyitete wona waingira thi uingire nginya thi woe kahiga kamwe na guoko gwaku ume wona waima we muoyo ugwitetwo ni Ngai wakwira hau ugwitetwo ni Ngai so andu maragia ndeto cia mundu mugo they don't know no guo niguo gukunurwa mundu mugo kuhitukirio gikuini uhitukirio gikuini angoro ni ugwitetwo ni Ngai wewe mundu mugo niguo wongo ni ugwiciragia ni uronire yago makiruta wira na mena ngumo na mena maundu mau mangi ugeciria ni ugwikaguo waharuruka ndumagira ukuaga hau thiini kuguo buri umenya buri wona yaruga yo kaumira yo turendekere na mahitia niguo we ugakwira no muimira inyueri inywe mwitetwo ni Ngai niguo iyo niyo the first test niguo ya mundu mugo mwaki wa mbere uria mundu mugo wa Gikuyu ageragira ni ucio na buri yo moima nayo ruwiri niwe ri thinjo nigethe thondeke ruwa ruria uraigwa rukiario horo waru ni rwa guita mbugu-ini rwa guita mbugu icio
mbugu yo waima nayo hare ari plus area we waciarirwo nayo gweteri igekirwo mwano-ini waku niguo uguo riu nikio kiratuma igue ngiuga haha mbugu iri irario horo wayo ne yogo ti akura niguo nĩ ngatho mũno nĩ kĩrĩra kĩega mũno na tũtigĩtie ndeka nyingĩ mũno no nyende tu ndeka icio tũtigĩtie tũrũmbũiye andũ erĩ tu kana atatũ nĩgetha acio magĩtũmĩte ndũmĩrĩri matigakiuge nĩ twagĩũka twakĩaga gũkĩmacokeria ciũria he mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike hau aranjĩra atĩrĩrĩ kuma kũrĩa Gatũndũ atĩ Jesũ akiuma gũthũ ati atigire Roho Mutheru niguo tuteithagia niguo tuteithagia hakwa ndirĩ hingo ingĩtĩkana na mũthuri ũcio ningĩ Jesũ niwe njĩra ya gũthiĩ kũrĩ ithe witũ nĩ atige atĩ mũthuri ũcio nĩ atige gũtũhĩtithia ũcio nĩ mwega thĩinĩ wa 99.9 githĩ ndũigua we ona ndangĩkũrana meciria make nĩ mahinganu ona ũngĩgeria kũmwĩra atĩ rĩtwa roho ti rĩa Gĩkũyũ we ndangĩkũrana roho ti rĩtwa rĩa Gĩkũyũ nĩ muoyo niĩ ndirarega Jesũ nĩ amũtigĩire muoyo mũtheru nĩ amũtigire muoyo mũtheru no na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ nĩ Roho Mutheru nĩ muoyo mũtheru ti roho mũtheru muoyo mũtheru rĩtwa rĩa Gĩkũyũ na rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa ũgerete njĩra ya rĩũrĩro ona ũngĩtinda ũkĩmũhĩta ndangĩcoka koguo Wanyoike ona ũngĩmũria Wanyoike riugĩte atĩa ndoĩ ũguo we mwenyewe ndeyũĩ nĩ rũgĩo rwĩ riko na rũtirĩ gĩa kũruga koguo no rũcurire ruo rwene thengiũ mũno mũrĩega ngatho nĩ topic cianyu njega Ngai amũrathime nĩ James Mwangi Ngatia wa Mũramati AIPCA Church kũrĩa Laikipia North twĩna Maina wa Kĩbũca thengiũ mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gũikara mũtambo-inĩ mũrĩega mũndũ wa gũthemenga no etwo mũndũ mũgo nĩ Jekins Mwangi wa kũrĩa kwa Beni Naivasha mũndũ wa gũthemenga ndagĩtwo mũndũ mũgo gũthemenga wa mbere ũcio nĩ kiu nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ na andũ aingĩ makoragwo kĩndũ kĩu we tiwe ũrenda no nĩ arekora ahuana ũguo gũthemenga nĩ mũthemba wa ũrogi if I may say tondũ tũgĩtara thĩinĩ wa categories cia rogi-rĩ nĩ tũtwaragia ũhoro wa ũrogi wa gũthemenga no gũthemenga mũndũ ũrĩa wĩna gĩthemengu angĩkorwo we mwene nĩ mũndũ wĩ ngoro njega oke one mwana waku nĩ amũtuagĩra mata nĩgetha ndakae kũgĩa na kũmũthũkia ona ng'ombe yaku akamĩtuĩra mata koguo mũndũ ũcio tondũ nĩoĩ ena kĩũndũ kĩrĩa-rĩ rĩu ena kĩũndũ kĩrĩa-rĩ rĩu ũkarũthĩrĩria ũkona aca ndingĩtĩkĩra thũkie ng'ombe ya Kairũ na nĩ njũĩ nĩ ndĩ kaũndũ gaka koguo ndamĩona ngamĩtuĩra mata tondũ na mũndũ wĩna gĩthemengu ũngĩmana na ũmenye ndũgathemenge ndangĩgũthemenga thank you he mũthuri ũgwĩtwo John Mwangi nĩ arahũrire thimũ kuma kũrĩa Mai Mahiũ nĩ endete tabarĩra ĩno mũno na mũthuri kangĩtie tũmatukũ we aranjĩrire ngũgeithie mũno na aranjĩra mũtambo-inĩ John Mwangi kuma kũrĩa Mai Mahiũ hey gĩtaũ ĩyo nĩ ĩgiĩ hey Kairũ gĩthia mũtarani witũ nĩ gĩtaũ ti gĩtaũ mũthĩ gĩthũngũ nĩ kĩaingĩha mũno na gĩtaũ nĩ atuonia ti kau kĩrĩa nĩ kĩega mũno akinyĩre o hau thengiũ mũno Kairũ mwaria ũhoro wa ma na mũnjĩre Jeremia 40 mũhari wa 4 ĩraria ũhoro wa mĩnyororo na kĩrĩkanĩro kĩu kiumĩte ĩrauga mbegũ njĩra kwĩ mbegũ na mĩnyororo kana kwĩ mbegũ na mĩnyororo gwĩcerũ nĩ wona niguo kĩhĩngĩcano kĩu nĩkĩo ndĩraria ũhoro wakĩo na Kairũ kamũiria ũthomete message ĩyo ĩngĩ he kaũndũ ingĩenda kuga na wĩnyihia mũingĩ mũno kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũtũirie kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũtũragia na gũtirĩ mũndũ angĩkorwo gũtirĩ Ngai gũtirĩ mũndũ niguo koguo ona kana mũndũ egũkorwo hana atĩa hangĩaga Ngai gũtirĩ na ũtũũro na koguo mũndũ ndakae kũigua ta tũraria ndeto ici ciothe tũrongoreirie kũhũra kanitha tũrongoreirie kũhũra mũndũ ona kana tũrongoreirie ũndũ ũmwe no reke njuge he ũndũ ũmwe wa bata mũno mũthweri oigaga atĩ ukweli uongo ukifanya nini ĩragwo atĩa uongo ukweli ukijitokeza uongo hujitenga ate uma weyumiria ikoimira na mu maheni magathengerera thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ Kairũ-rĩ wona gwatuo gũtuka ahoyaga mwene nyaga akamwĩra na tondũ rĩu nĩ gwatuka ndakũhoya ũndukũre ũkandukũra
ni tondu riu ni gwatuka ukagia nduma wona kwagia nduma ri maundu mothe moru magathie na mbere hindi iria mwene nyaga Ngai witu riria ari murika na kimurigia kioguo ni kio rio wari niguo o rimwe nduma igathenga na utheri ukaihura ugathie nginya ngurunga niguo ugathie nginya ngurunga kio kia Ngai ni kiega na ndiroigire ndirambiriirie ndiroiga muhunjia ni mundu mo niguo na in fact Kairo kuhota guikara na we ni ukurikana hindi mo gituhe orathi wa nguku kuhota kuiga andu 50 kana 100 kana 200 umahe uhoro mathaa meri matatu niguo ndungihota he mundu rugamaga kanjia gutondoira niguo kugu riri ukuona muhunjia arungie hau na nie ni ngwenda kuga ciugo ici njuge atiriri ungikoo kwanyu kwina mbara ya ugo na we ni umenyete fiu kwanyu kwina ugo na we muhunjia kunurwo na Biblia eno yaku igongona ria ugikuyu thio kahunjie niguo thio kahunjie wakiamukira bara igathira uguo ni kuga ugo andu matikae gwiciria ati marerwo mathi makowe mbuthu andu matikae gwiciria marerwo mathi makowe iriha aca ugo ni utungata niguo we angoro wira waku ni wa gutungata na kirira thio gatungate na wamukira ugo waku niguo ongoro we wi muturi thio gature ongoro we muciarithania thio gaciarithania na wamukira ugo wa ongoro we muhunjia na ne wacio ungitwiria ni ukuona muhunjia no tondu muhunjia rutaga wira in fact atwaraga ngoro cia andu clinic oyaga muhunjia yaga kavas kanini onandi gugathoma na ndikumenya hiura karuga agagathondeka taura akahingura fiu niguo tondu no menyo ucio kuma kwinga anyita mbugu yo iri muguo ya teithia kanitha ngima amitandamura niguo ateithia andu acio othe coke uge ucio ti mundu mugo ni ngathondeka citini ciathi ihiuka kuhiuka ni tugie horo niguo riu ni ngatho mwiroreri hwaini wa umuthi rimwe gicinga ni kienda gikahiu hangwatiro nigetha kinyitike nigetha mundu ndakae kuona tuikarire haha ecirie tukite haha kuhenia andu ona ucio reciria uguo na kihoto gia gwiciria uguo riu ni ngwenda gucokia ngatho kwi mwene nyaga na ni kuri andu manjirite njokete kuma itaheanite namba yakwa ni 07 1 2 3 4 7 3 nie njitagwo Gitawa Ng'ang'a wa Mathu mwithiegeni wa bare ya Njano rio raigua ndahenania thio hurire na uke na mayaku na ni njuke yakwa twariririe tume twi ndugu kio kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Isaia 1:18 ukai twaranirie ona ikomehia manyu matunihite ta gakaraku ekumatheria mahuaneira uthoma Biblia ukaigua ira ni urona ira na maitho maku yogoka twaranirie no neira amenye neitu amenye neitu muno ni ngatho muno mwiroreri ni tabarira njega muno yetuhinguraga meciria tukemenya mitugo na unduire wa mugikuyu guku ni kwa Njata TV ndumwe na Njata FM gacokia ngatho ni nyuothe maikara mutambi-ini na matutumira ndomiri ndimura ni nyingi muno ona korwo no tuikare haha no turi mugucokia ciothe na ngeithie andu kana acirika kanitha wa kuria gathiro-ini kuria gathiro-ini AIPCA kana kanitha wa ED inyuothe ndamugeithia tondu ni nyue Sunday Ngai witu amurathime muno na mundu gwitwo Sam kuma kuria gacika ungithirie mundu gwitwo Regina na ungithirie mundu gwitwo Wangari na cia giothe no ngithirie ndo gacika ni ngatho muno ndagika citu ni ciathirire kiroguo ngumira mutigwo wega mukorwo na wiroreri mwega kuhitukira Njata TV ndumwe na uthikiririe mwega kuhitukira Njata FM tweterere mohoro na watu gukoma ukome wega.